Njogua Wachira. Yes, Gladys. Ndona Michael, good morning wamera mathaa kuria machinery na Wanjohi. Na kule kwa Tabusi Kefeferi Nyandarua nitha ithano riu na ndagika 11. Very well. Thank you so much. Ngege cia kuu ni 99.4. Ngege cia kuu ni 99.4 FM. Yes. Wow. Asante sana. Yes. Riu no arekia ndo murekagia thaa ithano. Mimi amemaliza. Na wewe ni wewe umete na kuria kwa wa Munyoro Express. Nenyo muraria. Mashira mama gicomo. Iko ntuko kukagoci. Mashira mama gicomo iko wa Munyoro iri thiini wa Mathira. Kagoci kirio Mathira. Mathira. Yes. Ndume wa Mathira. He no riu ni urakiona ure gugikarite tukumenyerete gituhe maundu rucio. Tondu umuthi gugikorwo therapist ndona umuthi wa oka mbere ya ira no ukigeithanie ugicoke ugitwire kana ni wakiumira kana ni atia. And you're looking very smart and warm. Thank you very much. Yes. Riu mama ria twaragia ta rucio uguo ri ti makigiure maundu marathi na mbere na mamwe ni mwa mahutia thiini wa chai-ini na the Don State House arehete thina muno araiga ni agutucuka kwi Auntie Aisha tukamwira tutire na thina niwe mwenye utwira wira wake ni uriku ndio mundu ni ari wira uri endete mundu andu ngikigiria andu kuruta wira uri mendete riu we ni wendete politics ni wendete kwandika article kuina Sabina Woi na guthoma mohoro ni nyendete gwithekera ni nyendete kuina na kuhunga na kwenjera musene unake ucio ni watwirire kiria ndete kwenjera o tuthikire na uru the Don State House watheka tu arauga ni aratugana no gutheka aratheka no twi guku for everybody ni therapy thu tuthikire na uru right uru ndukwendwo nyamoyo mwahutia cai-ini ri kuria former DP araragia egiuria former DP arakiariri muthenya wa ira ri araragia thiini wa kigomano gia kuhingura wabici cia kiama kia DAP Kenya. DAP Kenya togoragio ni Eugene Wamalwa wanatungata ta minister thirikari-ini na riu Eugene aragikinyitie ku Kalonzo Musyoka nere kinyitie na atongoria angi na hekiugo araugire ugikururira arauga atiriri ni ihinda tukubatara kwiheana kana go sacrifice iri wo mari tatongoria ni undu wa kuoya mwerekera wa hindi ya githurano gigoka hihi yo no ikwari ndumiriri yakionereria ati no akorwo akiririria kunyitanira na angi mathondeke coalition nene ni agugatitimura na President William Ruto githurano-ini gia 2027 koguo no ikwari ndumiriri yakiambiriria gia the formation of a coalition no ni miario roka thuku nini thutha wa nakio kiama kia UDA na kumona president ndakirite uguo ona ke hari undu areka kiuteti mehariri-ini ma 2027 ni undu roka thiku nini thutha wa president kiama giake kia UDA kunyitana na ANC kuhikania na ANC igagikorwo ciakiingira na makiri na ANC igagituika na yako ne yagithira uguo na yo nakio no kiambiriria naguo mwena ucio gia kuform coalition koguo kuri no tekanu munene githurano giukite tugakorwo na maritwa meru ma new coalition on both sides kiria tutakiwe ni atiriri taru tungirona atongoria marari na rigijire na muno makiria mheshimiwa Kalonzo Musyoka wanatungata ta vice president wa bururi uyu ri na ringi angi mangi nyitanira nao ri ni kana ni makagia no hoti wa uiguithanio wa no ugatuika mukui federa wa coalition hiyo ni umwe wa maundu maria tukona no riu ihinda-ini riri totorageterera ningi kana ni ekukorwo akiruguria kiama na ningi no turi andu no maririria gucuthiriria ciama ici irathi giukaga ri ni ciakinya hindi ya nominations ri ni marekaga nominations ciena uma na uigiriki tondu icio nacio nicio irekindira credibility ya o kiama tukierekera githurano. Wow. Koguo kwaga gukorwo kwina new political parties. No rimwe no gukorwo na new political parties na no oguheane maoni mako iheana maoni matare ma mundu ungi no njukire rucio ndete Gladys Njoroge
no mitugo no ya wa kirumba andu matiriganire ro wa kirumba koguo no wega gubatithio no turi guku turi ritho ngai enda tucamanie muthenya wa Thursday. Asante. Tenderere therapist ate ona woka rucio we gradesi no kauga de ciothe thitho ciothe